turagocaga mwathani wakwa.
ngwatanĩro ya Mwathani tũgĩtũũria igũrũ rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo ũthamaki waku ũũke o ũrĩa wendete wee nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tũhe ũmũthĩ citũ cia gũtũigana na ũtwĩre mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ na matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani tũmũra iromo citũ Mwathani wa gũtũhonokia Ithe witũ arogocwo na Mũriũ na Roho Mũtheru o ta ũrĩa watariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa ũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Tũikare thĩ tũthomerwo ithoma rĩa mbere ririkanaga ciana cia ũgeni nĩgetha mũthiĩ wa gũikara. Amen.
Nigeria
tukamona makiuma tukuboeka maboeka. Hallelujah. Tukuboeka maboeka. Makoragwo me peace mareka gĩthomo gĩa gĩthũngũ magathiĩ practice makagomana mũthenya ũcio. Rĩu kĩmũkĩetĩkĩrie maume nĩgetha tũthiĩ hau hangĩ. Rĩu nĩhoto gũkugĩte. Karibu. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Njĩtagwo Wanjirũ wa Kamau kana Peris kana Mama Sharon. Ndetwo mũirĩtu. Yes, nĩndĩ na kana kamwe na nĩngĩrĩ na mũthuri. Nyumire Gĩthĩga na thomaga kanitha wĩtagwo ACK, St. Mary's ACK Gĩthĩga. Na ndatũũraga Kabuku na nĩndokaga gũkũ mũno koguo ndirĩ mũgeni thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Na ndigũgwo People's Garden nĩ wa witness. Nĩngwenda kũgoca Ngai na rwĩmbo tondũ nĩnyendete kũina mũno. Na nikio njugire nĩngũhoya rwĩmbo. Agũina rwa Gĩkũyũ tondũ nyuma njoke Gĩthũngũ. Njũkĩte gũkũ na kata cia Bukinyas family. Koguo ciana ciake cikwendaga thome na cia Gĩthũngũ. Ndakiremererwo. Na gĩthiona gĩkĩ to kĩega Gĩkũyũ. To kũrĩa thomaga Gĩkũyũ. Nĩthiũrũrũkĩte mũno. Boy, carato, tarena,
hoya twende tumenyerete kana irati ndio twikire wanyama ni cira wona cia kuinira mwathani na ni njega kuna gandu maina rire marenda guka heko ni tukugoca mwathani na wimbo Bwana asifiwe. Praise and worship ukai nigetha tugie ngwataniro turi ithuothe tugoce watheru tumuthathaie na ningĩ tumwĩre kĩĩ gĩtũmire tũke mũthenya wa ũmũthĩ. Karibuni. Mwathani agoco kanitha reke tũrũgame na magũrũ maitũ, and then I want you to turn to your neighbor, a beautiful smile and a high five, ũmũkaribisha nyũmba-inĩ ya Ngai. No korwo ndarageithĩka, turn to the other one, give them the same, to the person behind you, to the person in front of you, to the person above and below you. Amen. Together,
mũthamaki ũrĩtha. Twamũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa wega waku Ngai. Twamũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa roho waku mũtheru Mwathani. Nĩtũramũcokeria ngatho nĩ gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Mwathani tũkoiga gũtirĩ ũngĩ ona gũtikagĩa ũngĩ ũhana tawe mũthĩnjĩri ũrĩtha. Twakire tu kĩgongona kĩa matu-inĩ tũgĩgũkaĩra tũgĩgũcokeria ngatho nĩ marĩa twĩkĩte. Tũgatũhe mĩhũmũ Ngai tũkaiga nĩ wega amũkĩra ngatho citũ Mwathani gũtũhe hinya wa kũrũgama nyũmba-inĩ yaku. Ũmũthĩ nĩtwagũtĩra na twega we mwagĩrĩru mũthamaki wa matu-inĩ. Twĩ haha Ngai mbere yaku Mwathani kũrĩ mwarĩtwo nĩ hinya mũthamaki ũrĩtha. Mũheani wa hinya endwa aku hinya Mwathani kũrĩ marĩ haha Jehova mainamĩte ngoro Ngai inamara ngoro cia andũ aku Ngai ũmahe wega waku Ngai. Kũrĩ me haha mũthamaki ũrĩtha mahinyĩrĩirio nĩ Shaitani nĩ maũndũ na iũndũ arahũra andũ aku Ngai mohane tondũ nĩ ũhotaga Jehova. Oi Ngai wĩra ngoro cia andũ aku tha Mwathani kũrĩ mainamĩte ngoro matakũigua mĩĩrĩ yao wega Jehova no nĩ mokĩte kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai macemanie nawe Mwathani twaria kiugo kĩa ũhonia thĩinĩ wa ngoro cia andũ aku Mwathani. Kũrĩ marwarĩte meciria kũrĩ marwarĩte ngoro Mwathani hutia andũ aku no meke wega tondũ nĩ ũhotaga Ngai. Nĩ kũrĩ Ngai witũ wa matu-inĩ marĩ na kĩeha igũrũ rĩa ciana citũ Mwathani. We Ngai nĩ watũhete ciana citũ o ũguo itariĩ Jehova Ngai woĩ-inĩ ũcio wĩ na marĩtwa macio Mwathani twacineana moko-inĩ maku Ngai iria ciohetwo njohi-inĩ Mwathani na itũngĩhota gũcigatũra Mwathani iria ciohetwo nĩ maũndũ ma thĩ Jehova na itũngĩhota Mwathani gũcihatũra. We mũhatũri ũrĩa woma Ngai twagũtĩĩa igũrũ rĩa aciari aitũ Mwathani. Ngai witũ twamaneana moko-inĩ maku Ngai arĩa matamenyanĩte nawe twametia na kũrĩ we Jehova arĩa mahinyĩrĩrĩkĩte nĩ mĩĩrĩ Mwathani maiguĩre tha nĩ twagũtĩĩa Jehova Ngai ona nĩ ũndũ wa athuri na atumia arĩa magomanĩte kĩgomano-inĩ gĩkĩ kĩa ũmũthĩ arĩa matamenyanĩte nawe igua tha ũiguĩre ngoro ciao tha matirĩre gĩthithi kĩa wega waku Ngai Mwathani nĩgetha maigue kiugo gĩaku Ngai maigue mũcamo waku Ngai witũ ũrĩa ũkoragwo ũrĩ mwega Mwathani kũrĩ na anake na airĩtu Mwathani. Jehova mokaga nyũmba-inĩ yaku tu Ngai no matirĩ moimbũra na tũnua twao atĩ wĩ mũhonokania thĩinĩ wa ngoro ciao. Rũciinĩ rũrũ rwega Ngai honokia anake aitũ honokia airĩtu aitũ twagũthaitha arĩria ngoro ciao arĩria mĩtũrĩre yao mũgarũri woma garũra mĩtũrĩre yao garũra mĩthiĩre yao garũra meciirĩria yao tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai. Nĩ twagũtĩĩa nĩ ũndũ wa bũrũri witũ Mwathani. We Ngai witũ nĩ watũheire bũrũri wa Kenya o ũguo tariĩ Jehova Ngai twagũtĩĩa tu nĩ ũndũ wa president witũ Mwathani. Jehova we nĩwe wamũthurire na twagũkorwo tũkĩhĩtia Mwathani rĩrĩa tũkwaria mĩario igũrũ rĩake Jehova nĩtwahera Mwathani. We mũthuthuria wa ngoro-rĩ thuthuria ngoro yake Mwathani. Mwathani mũcothererie Jehova Ngai mũtongoragia oro mũthenya Mwathani twakũhĩtia Mwathani Jehova tũkamuorota tũkaria mĩario mĩũru wĩgĩte-inĩ gĩaku kĩa igũrũ karakara twahera nĩ ũndũ wa bũrũri witũ Mwathani. Twahera Jehova nĩ twarega Jehova ũitĩkangi wa thakame Mwathani thĩinĩ wa bũrũri witũ Jehova Ngai. We nowe watwĩrire thakame ya mũndũ wa Ngai ndĩgaitĩka thĩ ta ya nyamũ bũrũri
mũbango ũguo Mwathani. Twakorwo nĩ ithuĩ twetetie ta kanitha rũcinĩ wega twahera mehia ma kanitha Ngai witũ ndũgatũkinyĩrie marakara maku Ngai. Nĩtwagũtĩĩa Jehova Ngai ona nĩ ũndũ wa kanitha waku mũtheru Mwathani kũrĩa wainamagĩrĩrwo Ngai ũgathathaiyo Jehova na mana kĩhoto Ngai woi Jehova Ngai ndũkareke gũkorwo nĩ ngurunga Jehova Ngai. Mwathani ciombirwo Jehova ciotunyani Mwathani kana ngurunga ciakwaga andũ aku mataũkuo nĩ kiugo gĩaku Ngai. Tũrekere ta kanitha Mwathani nĩgetha tũhote kũneana ũhoro waku ũrĩa wagĩrĩire Ngai. Mwathani tũneane ndũmĩrĩri yaku kũringana na ũrĩa na Jehova Ngai. Mwathani nĩgetha tũkinyĩrie andũ aku kiugo gĩaku Jehova ũrĩa kĩagĩrĩire Ngai. Tũgũkorwo nĩtwetetie ta kanitha Mwathani tukaima njĩra-inĩ ciaku Jehova. Tũgũkorwo nĩtũkũmenyerete Jehova oi Ngai. Rikonera woimĩre kanitha tha Jehova Ngai. Rũcinĩ rũrũ Jehova Ngai twaneana mũbishopu witũ moko-inĩ maku Ngai. Mũthĩnjĩri ũrĩa ũthurĩte nĩ ũndũ wa kanitha waku Ngai. Woi Jehova mũririkane mwĩke wega rĩrĩa gũtungata Mwathani. Baba witũ wa matu-inĩ mũheage hinya oro mũthenya Mwathani. Tũkĩririkana arĩa maratungata hamwe nao mũthĩnjĩri ũrĩa tha. Tũkĩririkana ona acibikoni witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai. Mũiguĩre tha mũhe hinya Mwathani rĩrĩa gũtungata kanitha ũyũ ona acibikoni arĩa yothe Mwathani. Ũtangĩmũhe hinya Baba ndangĩhota Mwathani. Mwĩke wega rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai witũ mũthamaki ũrĩa tha. Twagũtĩĩa nĩtwakira kinyarĩro-inĩ ciaku Ngai. Tũkĩneana ona ngamo moko-inĩ maku Jehova rĩrĩa gũtungata Mwathani ona rĩrĩa gũtungata ngoro cia ciana cia Lemuru Girls Mwathani mũheage hinya mwĩkage wega Ngai. Ririkana ona mũhunjia witũ Michael Mwathani Jehova Ngai rĩrĩa gũtungata thĩinĩ wa parish ĩno Mwathani mwongagĩrĩre hinya mwĩkage wega mũthĩnjĩri ũrĩa tha. Mwaragĩrie Jehova Ngai mũtongoragie Ngai nĩ wega Jehova Ngai nĩ ũtungata ũrĩa ũmahete Jehova. Thank you ona nĩ ũndũ wa athuri a kanitha Mwathani. Thank you ona nĩ ikundi ciothe mũthĩnjĩri ũrĩa tha. Nĩtũragũtĩĩa na tũgakwĩra nĩ wega ona ageni arĩa matũgeneire mũthenya wa ũmũthĩ Baba ũgĩtũrathima Jehova Ngai ona ũmahingĩrie mabataro ma ngoro ciao Mwathani. Nĩtũkuonete Jehova nĩtũkuonete wĩ hamwe na ithuĩ. Reke wega waku Ngai ũikare ũgĩtũtongoragia Mwathani. Reke roho waku mũtheru Mwathani ũikare ũgĩtũtongoragia Jehova nĩgetha tũhote Ngai witũ gũgũtungata Mwathani. Tũngĩkweherera Mwathani tũtingĩikaraga na ona kamwe Mwathani. Woi Jehova ndũgatũtiganĩrie. Woi Jehova tũtireraga gĩthiki kĩa wega waku Ngai rĩrĩa tũgũtungata na mana kĩhoto Jehova. Tũtikaringe wĩra waku itherũ Mwathani. Tũtigatwende mũtugo Ngai no rĩrĩ Jehova tũrekere kũrĩa tumĩte njĩra-inĩ ciaku Ngai. Na itũganagĩrĩra mahinda na matukũ Jehova. Tũrekere Ngai kũrĩa tumĩte njĩra-inĩ ciaku Ngai. Kũrekere Ngai kũrĩa twagĩte gũthiĩ ũrĩa wagĩrĩire Jehova. Tũrekere Mwathani twanyiha tu Jehova. Kũrekere Ngai kũrĩa tũthinĩkanĩtie andũ aku Ngai. Tũrekere Ngai kũrĩa tũthinĩkanĩtie ciana cia ndigwa Mwathani. Tũrekere Ngai kũrĩa tumĩte njĩra-inĩ ciaku Ngai. Tũcokie harĩ we mũthĩnjĩri ũrĩa tha twakũhoya. Nĩtũĩ nĩũiguaga Ngai na rĩrĩa andũ aku makũherera Baba nĩũmaiguaga Jehova. Twetiganĩria harĩ we Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Nĩwĩkĩte magegania
mũno makĩria. Nĩgetha tũrehe gĩcunjĩ gĩa 10 rũmwe na ngatho, nĩtũkũrũgama na igũrũ tũine rwĩmbo rũrĩa tũgwĩkĩrĩrwo kumtegemea Mwokozi. Tũrũgame. Karibu sana thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ na Archdeacon Nĩaroi nĩ mũroka na ndanacirĩra kwaga gũkorwo hamwe na inyuĩ
no nĩ tondũ wa motungata matiganĩte matangĩeterera thĩinĩ wa Tidikona rĩno itũ ya Limuru na kĩrĩ hamwe na ithuĩ no nĩ aheanĩte ngeithi cia wendo mũnene mũno makĩria kũrĩ the fraternity ya Ipohane mũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ mũgĩũka nĩgetha kũgĩa gĩikaro hamwe na ithuĩ na makĩria mũtungatĩri karibu sana ũgĩtũhe kiugo kĩa Ngai handũ-inĩ ha Tidikona witũ na ithuothe tũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ na makĩria gatagatĩ-inĩ kanyu no gũkĩona retired venerable Canon wa Kĩrathi Mwathani arogocwo karibu sana Canon thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ kĩa All Saints Limuru. Nĩ tũrĩ na leaders aitũ arĩa tũtungataga nao, twĩna leader Jennifer, geithania leader Jennifer. Thank you. Twĩna mwarimu Olive, karibu. Thank you so much. Rĩu ndarĩkia gũkinyia hau ngwenda kuga atĩ nĩ ngwenda kũnyita our church warden Honorable Mercy wĩtĩkĩre ũke tondũ nĩ he kaũndũ ndĩrerĩtwo nĩwe wĩna program na nĩwe ũrĩa gĩgũthiĩ na mbere ka mũbango wa Ipohane nĩgetha ũhote kũmenya ũrĩa wĩna mũbango ũcio ũmũnyite ũgeni nĩgetha meke ũrĩa mekaga rĩrĩa moka. Karibuni sana ithuothe na makĩria ithuothe tũrĩ a All Saints mũigua atĩ nĩ tũmwamũkĩrĩte na nĩ tũmwamũkĩrĩte mũgĩũka tũrute wĩra na tũkĩrathimwo nĩ Ngai mũthenya wa ũmũthĩ. No, on behalf of the Archdeacon of our senior evangelist here, and to read a woman, muno nĩ tũkenete kũmuona inyuothe mũkĩrathi mũkĩnene tũtiĩrĩgaine ndiũĩ kana nĩ wĩrĩga ũcio wĩikarĩte hakuhĩ nawe na mwĩre ũtariĩ atĩa ũkwĩire atĩa angĩkorwo ndũmũĩ nĩwe umĩte kũ no gũkorwo gũkũ Uga gũkũ ageni ũgame nĩ kanitha 3/4 ũguo andũ a All Saints tarũgamai All Saints tarũgamai ũmũthĩ mũrĩ aingĩ mũno twĩrĩ ageni aitũ atĩa Thank you. Ndikona kwĩna bata wa kuga rĩtwa gũkũ nĩ gwitũ na andũ a gwitũ nĩ matũĩ agendi arĩa mokĩte nĩ Apoani na nĩ wa Apoani gatagatĩ twĩ hamwe no agendi arĩa mokire na Apoani tondũ makĩrĩ gũkũ nĩ mekire wega nĩ moke mamenye Gĩtagwo Ngũrũ wa Mũrũthi. Mwathani Jesũ nĩ mũhonokia wa muoyo wakwa. Na tondũ tũtimenyaga wega mwaki ũrĩa wakorwo wĩ kũrĩa rĩ. Nĩkĩo twĩharagĩria twĩ gũkũ thĩ. To mũhaka tũkona muoyo wa tene na tene. No rĩrĩa ũkagomana naguo nĩ ũgakorwo wĩtereire na ũmenyete nginyagia hau rĩu ndathiĩ mwena ũrĩkũ. Nĩguo ũngĩgagĩthiĩ kũrĩa ũgathiĩ rĩ Ujarie ujagiri ya kulia mũndũ ũngĩ nĩ mwena ũrĩa ũngĩ akĩrĩ ũndũ mũndũ ti mũthenya wakwa wa kwaria no ngwenda kũmwĩra andũ a All Saints tondũ ũrĩ ũndũ mũtoĩ
etagwo Apoani yoka ĩgĩtuĩka tarĩ mũtuo. Apoani tũthiaga kwa mũndũ after 5 years. Mwana agaciarwo, agaciarĩrĩrwo, and so on, ndio kũrĩa gũgĩkinya. No ithuĩ andũ a All Saints, gũkũ gwitũ Apoani yũkaga thutha wa mĩaka 5 maita mana. Rĩrĩa andũ arĩa angĩ Apoani kwao mĩaka 5 tũthiaga o rita rĩmwe. Ndĩrokenda kuuga nĩkĩ, no githĩ All Saints mũtikĩrathimĩtwo. Ona gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũkoragwo kanitha ũyũ witũ ũhana Apoani mĩaka 5 mokaga maita mana na matiheagwo kandi magoka nĩo oigaga nĩ megũka. Rĩu niĩ thĩinĩ wa Apoani ndĩ mũmemba na nĩ tũrĩ mũndũ ũrĩa ũtũtongoragia. No yugaga gũgũthiĩ ũũ, no ngorwo ti ũũ, gũgũthiĩ ũũ. Na gũgathiĩ ũguo tondũ ũguo nĩguo tweigire. Na rĩu tondũ nĩ mwarimũ rĩ, na nĩ ũyũ ũhoro ũcio mũno rĩ, reke nyambe njĩre mũtumia wake arũgame, tondũ ona ingĩthiĩ kwao ndangĩndugĩra cai. Ona no ingĩheo cai na wĩkuo mũtumia ũyũ gũtirĩ mwaki ingĩkĩnyua cai. Mũtumia wa ciamani witũ ya ũcio thĩinĩ wa atumia arĩa marĩ kuo hĩndĩ ĩyo nĩwe watuĩkire number 1 tondũ arĩ na ana kana 5 nĩguo akĩmenye. No ũcio nĩ atwarithia acio angĩ. Acio angĩ maigĩtĩkĩra tondũ githĩ tiga mũtumia wake. Rĩu kana matietĩkĩrie kana nĩmetĩkĩrire ũguo nĩguo gwathiĩ. Thank you, Karathi. Rĩu mũthuri ũyũ wamũhikirie reke ndĩmwĩte ta chairman wa oke haha ndĩmũnengere kanyũmba na nĩ mwarimũ professional. Orai awa that's a very special introduction. It's a very special introduction. Mũtongoria wĩgogona na mũtungatĩri witũ na rĩrika ritũ na wakanja nyũmba ciothe ya kanitha ĩno mwathani witũ Agocwo. Bwana asifiwe. Mwaigua ndetwo chairman nĩ mũtiakĩigua nĩguo mũtumia wakwa no he ũndũ oiga no ũcio tu nduma wa ũmũthĩ nĩtiguo no nĩ akĩwaria harĩtwa njĩtagwo Bishop wa Kariũki kana gwitũ kanitha-inĩ njĩtagwo Elder Jeff Kariũki mwathani witũ Agocwo. Ndĩ mũhonoku na nĩngenagĩra mwathani nĩ kũhe kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo na toguo ithe wa mũthũmbĩ oiga ithuothe twĩ gũkũ tũrĩethia muoyo na mũtũrĩre nĩ ũgoka ũngĩ na koguo nĩ wega tũikarage twĩharĩirie no tũtigatuagĩre andũ itua tondũ mũtua wa itua nĩ aroka thutha na nĩ atũtara wega wakĩnyona mwena ũrĩa ũkĩmenye kũu ndũkĩrĩ wee angĩkorwo ndũranyona nĩtiguo. Kũhonoka nĩ kwega ndora matarĩ ahonoku tondũ rĩrĩa wĩ mũhonoku he maũndũ ũtangĩka mwathani witũ Agocwo tondũ nĩ megũkũruta wega-inĩ wa Ngai. No ithuĩ andũ a Apoani tũtiendaga kwĩruta wega-inĩ wa Ngai na nĩkĩo thutha wa mweri
kiumia gĩa gatatũ tũthiaga kanitha-inĩ na nĩkĩo tũkĩte gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ tũnyitĩtwo ũgeni nĩ ithe wa Mũthũmbĩ na rĩrĩa ithuĩ twoka kanitha-inĩ nĩ tũkaga tũkaruta igongona rĩrĩa ithuĩ tũrutaga na mũtabania wa igongona nĩ ũgwĩtĩkĩra tũrute ũrĩa twĩkaga rĩnyihĩtie mũno na tũtiĩkaga ũguo tondũ nĩ tũrĩ twendaga gwĩthaithanĩra he Ngai nĩgetha rĩrĩa twaruta igongona ritũ rĩatuĩka rĩa kwamũkĩrĩka Ngai agathiĩ na mbere agĩtũrathimaga na njĩra nyingĩ o toguo ithe wa Mũthũmbĩ oiga gũkũ nĩ tũkaga maita maingĩ mũno tondũ kwĩ members aitũ ana family ya ithe wa Kanjabi Mũtigairĩ nĩ makoragwo marĩ gĩkundi gĩkĩ kĩa Ipwani manatũrehe gũkũ family ya ithe wa Kamau Mũceke nao manatũrehe gũkũ na family ya Wagĩthara na yanatũrehe kũ natũrehe gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ nyina wa Kanjabi rũgama ithe wa Kamau rũgama mwĩna nyina wa Kamau twendera muona mwanake wa Wagĩthara twatigĩirwe gũkũ mũthĩ ndarĩ kana hihi no koima kuo Gĩthũngũ rĩu ũmũthĩ tũtirĩ ageni anyu nyina wa Kanjabi mũthĩ tũtirĩ ageni anyu mũthĩ tũtirĩ ageni ao ona ithuĩ twathiĩ kwa Mũthũmbĩ no gwĩka atĩa rĩu ona ithuĩ tũrĩ ageni ũrĩa andũ aya rũhĩte na nĩ kwenda kuga mũthenya wa ũmũthĩ is a special day tondũ nĩ tũkĩte na ciana citũ na nĩ ndakena mũno nĩ kuona Church Warden onake no mwana witũ wa Ipũhani na ndacoka ndona mũndũ ũngĩ tũigĩte no nginya akorwo gũkũ cio nĩ tũkwaria thutha tondũ nĩ ũkire ndikwenda kuga nũ ithuĩ wakĩmenya nũ ciana citũ rũgamai iria hotete gũka itokĩtio nĩ Kanjabi rũgamai ciana citũ ciũkĩte cia Ipũhani acio andũ a All Saints nĩ ciana citũ iria tũrenda gũthiĩ na mbere tũkĩmatungataga na kũmarera nĩgetha gĩkundi gĩkĩ gitũ gĩtigathire mahũrĩre irũĩ gwĩtĩkĩra andũ aya nĩmũrĩkarai nĩ ma Gen Z na no moke rũciinĩ moige kura njĩra tũthiĩ tũtigwĩka atĩa kana tugo gwĩkĩmekaga acio they are special people today tondũ metĩkĩrire gũka na ithuĩ ta aciari tondũ tũikarĩte twĩ hamwe makĩria ya mĩaka 30 miaka 30 rĩu no mũkĩimagine wa Mũthũmbĩ miaka 30 ĩrĩa mĩthiru hanaga atĩ ndĩrakĩrĩ kamwana gake gũkenga aikarĩte harĩa mũru arutaga wĩra taririkana ithe wa Kamau nake na nyina wa Kamau ũrĩa makengaga we na nyina wa Kanjabi na ithe wa Kanjabi nĩtiguo koguo no nginya twĩharĩte gĩkundi kĩa Ipũhani twanjĩrie kũrehe ciana citũ hakuhĩ na nĩtwakena andũ a Ipũhani miaka 30 every third Sunday watogo wa Mũthũmbĩ nĩguo tũthiaga every that fatara kwandĩkanĩra marũa ta rĩu nĩ moĩ thambi Sunday ya mweri wena kũrĩa magathiĩ na tondũ ũrĩa twĩkaga nĩtĩtĩkĩrĩtio nĩ tũgwĩka hingũra event cianyu na mbere ya kũhingũra event nĩ tũinaga rwĩmbo tũkũina rwĩmbo handũ handũ nĩ hakunderu no ũkai mũndũ anda kũrũgama mbere ya ũrĩa thutha wa ũrĩa ũngĩ ũkai tũkũheana na ũrĩa tũtũinĩre ndũkĩha wangari rĩu nĩ ũgĩũkĩte andũ a mbere ũkĩra ituina rwĩmbo rũrĩa tũinĩte nĩ tũkũheo rwĩmbo rũrĩa tũkũhetwo nĩ Wangari ithuothe tũkoragwo twĩ digital mũtabania wa igongona koguo rwĩmbo rwĩ digital-inĩ
andå a Epohani, we are grateful to be here. Katasia ithe wa Muthombe na nĩ tũkũmũinĩra rwĩmbo twĩ ihinda-inĩ rĩa Easter. So tũkũina thirĩ wa mehia makwa tũkĩreflectaga ihinda rĩrĩ tũrĩ na Ngai wa muoyo nĩ ekũmũrathima na no tũine ithuothe nĩ rwĩmbo rwa andũ othe. Amen. Thirĩ wakwa wa mehia Jesu One
Thank you very much. Thank you very much. Very good. I can get the right to say, I'm not going to say, and I can do that too. Thank you very much. Thank you very much.
kiugo kĩa Ngai nĩkĩo tũkire na nĩkĩo tũtigĩtie tondũ nĩ tũinĩte tũgoce tũhoe Ngai akũhe wega wake tũgĩkwamũkĩra nĩgetha ũtũhe kiugo kũrĩa kũrĩha thirĩ aingĩ mũrĩhe thirĩ tũine rwĩmbo tũkoya tũkũina ũrĩa twĩmenyerete Bwana asifiwe. Rĩu wambie gũtũrerera Now then
kwĩrwo nĩ Limuru. Mũndũ ũrĩa ũĩ Limuru na acoke akore kĩgoco kĩu kĩgoco nĩ mũrĩa tũmwĩtigĩrĩte tuga kanitha wa Thũngũ. Athũngũ acio mehanagia kĩgoco kĩu atĩ mũgarũrũkĩte mũkagarũrũka na Ngai agakorwo ĩyo Ngai na arũgamĩte. Bwana asifiwe. Nĩ ngwenda ihinda rĩrĩ kuoya mweke ũyũ wa gũcokeria Venera kũu witũ Archdeacon Nandĩ ngatho nĩ ũndũ nĩatũmanire atĩ nĩwe ndĩroka na kũmana ngeithi nahe pulpiti ĩno yake nĩgetha njikare haha tiga nĩwe ndingĩkorwo haha. Mũmũcokerie ngatho icio nĩ ngatho cia mwanya nĩ tondũ ũtungatĩri kũgerera pulpiti-inĩ yake ona angĩkorwo tũretwo hakuhanĩ no kwĩrutĩra kũnene acokerio ngatho. Mũtongoria wa gĩthomo nĩndakwenda mũno na Ngai agũtware kũraya. Thengiũ nĩ kũnjĩtĩkĩria njũke haha hamwe na marĩrinda marĩa mangĩ twatinda nao me haha na athuri a kanitha arĩa meho. Kwaya itũ nĩ njega mũno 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 mũno. Ona ngoro wa Kajabi no wa kwaya wa Kajabi wĩthiĩre guothe orio atĩrĩrĩ kaĩ kwaya ciothe arĩ o rai ici ciana citũ nĩ gũcokia ngatho mũno na mũgũri wa kĩnanda wĩrutĩte. Andũ othe nĩ ega maũndũ marĩa mothe mũreka nĩ makũgocithia Ngai na kanitha nĩ ũiyũire ki na nĩ wega mũno ithe wa Mũthũmbĩ nĩ ũndũ wa gũtũthĩgĩria tũke gũkũ na nĩ ũkiugire wambe hama gwaku na tũikare hau no rĩu wendire tũke thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Nĩ ngwenda gũcokeria chairman witũ ngatho ũrĩa ũtũtongoragia thĩinĩ wa gĩkundi gĩkĩ kĩa hakuhanĩ nĩ tondũ nĩanjĩtĩkĩrĩtie ngorwo ndĩ hau o hamwe na mũnyinyi wake na kĩama gĩake kĩrĩa kĩrutaga wĩra wa gũtongoria andũ acio mona hakuhanĩ. Na gũcokeria ngatho nyingĩ mũno chairman na Ngai agũtũrie na kwende na gwĩke wega. Twĩna kanoni witũ wa Kĩambu na nĩngwenda gũcokia ngatho mũno thutha wake wa kĩrabu wa kũndũgĩria ũhoro wa wathani. Thank you Canon. Nĩ Ngai gũtũma ũgĩũke na wanjĩtĩkĩria tondũ nĩwe Canon wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo haha no rĩu ũmũthĩ nĩ mwanjĩtĩkĩria mũrĩ inyuothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe. Na mwĩra ndĩ mũhonoku nĩ tondũ wa wega wa Ngai. Rĩu tũtigũikara tondũ nĩ tũgĩikarĩte mũno nĩ twaria ciugo nyingĩ mũno na mũhoi ũrĩa wahoya nĩ ndegũthomaga kũrĩa ndĩrathiũnjia. Niĩ ndinamenya nĩ ũrĩkũ na nĩwenyonire rũcinĩ itarĩ ndĩrona mũndũ ũngĩ kuma nawe harĩa. Rĩu nĩtũthomire kũrĩa tũgũgĩthomaga arĩa ũgĩtĩri na no mwĩhokeku na no mwega. Kiugo kĩa Ngai gĩtirĩ mũndũ mũũgĩ na gĩtirĩ mũndũ mũkĩĩgu tondũ kiugo kĩu nĩ kĩnene mũno na nĩ Ngai ũtongoragia andũ na mũndũ ndoimaga gwake akiuga ndĩna kiugo ndarehe. Niĩ njikaraga harĩa ngĩtaga Ngai ũka wee kiugo kĩrĩa ũrenda onawe noguo ona ũrĩa ũngĩ noguo. Ũguo ithuothe tũkaga tondũ tũtirũgama harĩ ithuothe mũndũ ũmwe agatũtongoria nĩgetha tũgathiĩ na mbere na ũhoro ũcio. Nĩtũthomeirwo mathomo maitũ na tũtanakinya mathomo maitũ nĩ ngwenda kuga ũhoro wa mũtũrĩre witũ ũrĩa ũtariĩ tondũ rĩu ithuĩ twĩ haha gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na maũndũ maingĩ mũno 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 no kiugo kĩmwe tu kĩrĩa gĩtũragia mũndũ muoyo na kĩrĩa tũgũthiĩ tũkĩaragia ũhoro wakĩo nĩ na gĩthũngũ na ndiũĩ gĩthũngũ koguo ndimũgũtaũra. Give your brain a break. Mwalimu mwataũka give a break. Kĩu nĩkĩo kiugo tũkũndũrana nakĩo
mathomo marĩa tũthomeirwo. Gĩũka gũkũ ngugaga tũrathoma ũhoro wa Malakai tondũ nĩo tũhetwo nĩ mũbicop, na rĩu ũhoro ũcio naguo no handũ ha kwario mbeca mũndũ ndaiguaga akenete. Ndĩretigĩrĩire kũrĩa atĩ no njoe ithoma rĩngĩ ndakena mũno tondũ ithoma rĩrĩ rĩa mbeca gũtirĩ mũndũ mwega narĩo, gũtirĩ, tondũ rĩhutagia rĩkahutia ngoro thĩinĩ. Na rĩngĩ tarĩu ũhoro wa ithoma rĩu rĩa Malakai andũ makiuga nĩkĩ tũgũtunyĩte nakĩo, mwathani akoiga nĩ mũndunyĩte. No andũ makakaragia o ũrĩa tũngĩaria haha atĩrĩrĩ, nĩkĩ mwathani tũgũtunyĩte nakĩo? Tũkire thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai na twagoca mũno, twerwo tũrute mothi nĩ igua cio, twerwo tũrute gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ igua cio, na wacoka wanĩrĩra mwathani atĩ nĩ tũgũtunyĩte. Tũgũtunyĩte kĩ? Tũgũtunyĩte kĩ? No mathabu ma Ngai imo maitũ. Oika akoiga wega enyihĩtie, no Ngai ndaiugaga ndagũthũkaga ũrĩa tũgũthũkaga, athiaga kahora akĩmoria nĩkĩ mũndunyĩte gĩcunjĩ gĩakwa gĩa 10. Nĩkĩ gĩatũmire gĩe gĩcunjĩ gĩa 10? Nĩ tondũ kĩu nĩ a must, no mũhaka tũrute. No rĩrĩa twĩrwo gĩcunjĩ gĩa 10 kĩrĩa kiuma mũhuko githĩ tikĩo ũgatwara, na kĩrĩa ũhotithĩtio githĩ tikĩo ũgatwara. No mwathani ekaga ithabu rĩa Ngai agatara mũndũ ũcio rĩ ndĩmũhete kĩ na kĩ. Bwana asifiwe. Nĩkĩ ndamwĩra ithoma rĩrĩ nĩ rĩhutagia andũ othe. Hatirĩ mũndũ ũngiuga nĩ omĩrĩirie na ithoma rĩrĩ. Ũhetwo kĩ? Nĩ watwara ĩ, ũguo nĩguo kwagĩrĩirwo nĩ gũtwara. Bwana asifiwe. Na ithoma rĩrĩ nĩ iritũ mũno. Bishop aratũheire ithoma iritũ mũno rĩa mbeca. No rĩrĩ Ngai nĩ mwega na nĩ mũiguaga, tondũ nĩacokete agatwĩra atĩrĩrĩ, ndeherei mũihũrie ikũmbĩ rĩu, mũcoke mwaihũria rĩ, njoke ndĩmũitĩrĩrie kĩrathimo, na ndĩmũitĩrĩrie kĩihũrĩrĩre nginya mwaga gwa kũiga. Nĩkuo kũngĩ ũngĩkĩrwo gũkũhe irio, gũkũhe maũndũ mega, gũkũhe thayũ, gũkũhe gĩkeno, tiga he Jesũ, he handũ hangĩ. Rĩu mwathani akĩrĩ mũiguaga, ona tũregete nacio rĩ, tondũ na gĩcunjĩ kĩrĩa kĩngĩ kĩrutagwo haha gatagatĩ-inĩ rĩ, no igĩte no tũmũtunyĩte, na nĩguo no tũmũtunyaga. Rĩu ithuothe tũrĩ atunyani, tera ũcio ũngĩ tũrĩ atunyani. Na tũtunyanĩte nginya tũgathiĩ kwĩ Ngai. Tũgatunyana bũrũri, tũgatunyana mĩciĩ-inĩ, tũgatunyana kũndũ guothe, nginya tũgathiĩ gũtunya kĩ? Ngai ũrĩa mũtũhe tũkamũtunya. Githĩ ũndũ ũcio ti serious? March ĩna kĩrĩro kĩingĩ mũno, tondũ tũraheirwo ithoma rĩu ũhoro wa gũtunya Ngai nĩ ũndũ ũgwĩthikĩra. Na ona wethikĩra rĩ, hatirĩ mathabu tũrĩkaga magĩra njega kwĩ Ngai, tondũ wĩrĩ na ũhoro wa mũico. No rĩrĩ, tũtanathiĩ ithoma rĩrĩa tũthomire, o Jehova ũcio ekuga atĩrĩrĩ, nĩndimwendete. Bwana asifiwe. Ona tũmũtunyĩte rĩ, akoiga nĩkĩ? Nĩatwendete. O ithuĩ na ciũria citũ rĩ, tũkoria atĩrĩrĩ, ũtwendete atĩa? Just imagine, mũndũ akĩũria Ngai ũnyendete atĩa? Na kweli, ũguo witũ noguo ũgeka atĩa? Ũgatũnina. Ithuĩ no tũroria Ngai atĩrĩrĩ, watũrani ũtwendete atĩa? Nake Ngai no mwĩhokeku na nĩ mwega, akoiga atĩrĩrĩ, githĩ gũtiarĩ Esaũ na Jakubu? No niĩ nĩ Jakubu nĩkĩ? Koguo nyendete ciana cia Isiraeli. Nyendete we, tondũ niĩ nĩkĩo rũrĩrĩ rwa Isiraeli. Niĩ nĩwe nyendete. Bwana asifiwe. We nĩwe wendetwo nĩ Ngai. Nĩwona wega wa Ngai? We ndeũrehagĩria, ndagũthũkaga, ndacirithagia mũndũ, no we nĩwe kĩ? Endete. Oguo arandunya, we nĩwe nyendete. We nĩwe nyendete. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Tũtiakĩhera kũu Malakai cia mbeca.
muno rĩrĩa tikarĩtie wakajabia njĩrĩte hau ngamuria wakajabia ndiro ndũngĩkĩka rĩrĩa marakaĩ ũrĩa Ngai agũgũteithia teithia pia we mũtunyani nĩũrarire mũtunyani no Ngai akĩmwĩkwega na nĩmũgũkĩrika rĩu rĩ tugĩre timu itũ nĩ ĩrĩkũ kũmwĩga gĩtũkũ wega Give your praise. Give your praise. Aya Exodus day kana thamari yandĩkĩtwo nĩ Musa akĩandĩkĩra ciana cia Isiraeli rĩrĩa marĩ werũ-inĩ magĩthiĩ bũrũri wa kĩĩranĩro na bũrũri wa kĩĩranĩro wao warĩ Kanani na nĩmathire magĩkinya handũ hetagwo Mara tondũ mathiĩte werũ-inĩ thikũ ithatũ matekuona maĩ na nĩmakĩhotete na makinya handũ hetagwo Mara rĩ makĩona maĩ na makĩmenya rĩu nĩmanyotoka magĩthiĩ kũnyua maĩ macio rĩ makĩigua nĩ maĩ magũrũ matingĩnyuĩka na andũ makĩgarũrũka kwĩ Musa makĩambĩrĩria kũmwĩra atĩrĩrĩ rĩu maĩ nĩmarũra tũkũnyua kĩ nake Musa ndarĩire marĩku no gũkaĩra kaĩre Ngai nake Ngai akĩmũhe ũrĩa egwĩka akĩmwĩra thiĩ woe kĩrũcuma kĩrĩa kĩ harĩa ũthiĩ ũikie maĩ-inĩ na maĩ nĩmekwagĩra na maĩ macio makĩagĩra biũ na makĩnyua na magĩthera na ũhoro ũgĩthira wa inegene nĩmũrona ũhoro wa inegene andũ manyotie na magũtie makĩnegenera kĩ mũndũ ũmwe na rũrĩrĩ rwa Isiraeli rwarĩ rũnene mũno tondũ nĩrwaciaranĩte mũno na rĩu rĩrĩa Musa onire andũ nĩmakĩnyotoka na nĩmathiĩ tũtirĩ tũngĩ twaiguire ũhoro wao wa gũcoka kũnegena tondũ nĩmanyotoka na nĩmarĩa na nĩmahũna Bwana asifiwe magĩkira ki rĩu haha tũrenda kũrutwo atĩa atĩ ithuĩ ona ithuĩ twĩ rũgendo-inĩ rũgendo rwa gũthiĩ igũrũ na tũrenda wa mũthũngũiga haha rũgendo rũrũ ti rũhũthũ na rũgendo rũrũ tũthiaga igũrũ ona ti igũrũ tũrĩ twamenya tũrarora nakũ kana tũthiĩte nakũ no igũrũ rĩrĩ nĩtũkamenya ũrĩa tũthiaga rĩrĩa tũgakinya kũu ũrore mũndũ ũrĩa ũĩ atĩ gũtũraga nake nĩ wa mwaga igũrũ rĩu atĩ ona ithuĩ rĩ nĩ tũrĩ na rũgendo rũu rwa gũthiĩ igũrũ twĩ naguo na nĩ rũgendo rũritũ tondũ rwĩna mĩhĩnga mĩingĩ mũno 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 tondũ kũu njĩra-inĩ rĩ nĩtũtũnganaga na maũndũ maingĩ mũno ma gũtũma tuone ũrũrũ wa mũtũrĩre ta ũcio wa maĩ macio marĩ thĩinĩ wa Mara na maũndũ marĩa tũtũnganaga namo rĩ nĩkĩo tugire mwarĩ wa ithe witũ nĩtekũgwĩ mamwe nĩ mĩrimũ nĩ mĩingĩ mũno na mĩrimũ ĩkuo ndigwĩciria kwĩ mũciĩ ũngĩthiĩ ũrũgame kuo ũigua atĩ andũ makirĩte ũguo gũtirĩ mũndũ mũrwaru gũtirĩ mwana mũrwaru gũtirĩ kĩ mĩrimũ ĩkuo ĩmwe nyuagĩrwo ndawa kuma rĩrĩa waheirwo ndawa ũgũtũrwo nyuaga ĩngĩ ona ndĩrĩ ĩramenyeka njĩra ĩngĩ tumaga haha tũgathiĩ gũthondekwo India tũgathiĩ Rũraya tũgathiĩ kuo tũkarora Nairobi yothe mĩrimũ ĩ mĩciĩ mĩrimũ ĩyo rĩ ĩgatuĩka bitterness kana ĩgatuĩka bitter harĩ mũtũrĩre witũ tondũ wakira wĩ haku ũkamenya ũkũ kwĩ mũrimũ mũna ona ũtarwarĩte rĩ ũkambĩrĩria kũrwara tũrwaragia nginya arĩa matarĩ arwaru tondũ bitterness ĩyo ĩ hau na ndĩrehera tondũ mũrimũ ũcio ndũrĩ ũrahona mũrimũ nĩ kĩndũ kĩũru it is one of them bitterness ĩrĩa tũngĩkorwo tũkĩface rĩrĩa tũrathiĩ rũgendo rũrũ na mĩrimũ nĩ mĩingĩ na ndigwĩciria
mũndũ mũrwaru oige atĩ ũcio arekire aca mũrimũ wĩkuo na wĩkumicie yothe. Ũrĩa ũngĩ nĩ lack of finance, mbeca andũ maaga. Ĩyo nayo nĩ bitterness ĩngĩ. Biũ mũtumia ũmwe wa gwitũ mũkũrũ na nĩ akĩhurũkire warĩ wa ngwatanĩro rĩ, atũrutaga gatũkĩinde mwĩrĩ atumia aya nini. Ũngĩenda kũmenya mũndũrũme mothiũ merĩ, mũndũrũme no ũmũrore ũguo ũmenye mũndũrũme ũcio ena mbeca. Iheria ciake, maũndũ marĩa arekwo na mũikarĩre wa gĩtĩ, ona mũrĩre wa irio agukaga mũregire gwĩkĩra nyama nĩkĩ, maũndũ maingĩ. Mũndũrũme ũngĩenda kũmenya mbeca mũrore, just look at him. Behavior ya hivi ĩgũkwĩra kwĩ mbeca mũhuko na ti mbeca nini na wasiwasi na kuma nja maingĩ kũhũra thimũ ũtoĩ irahũrwo iria agacoka ĩno nĩtakĩramũrĩa nĩtagĩtĩkĩ na njegeni agaikarĩra we mũtumia yamũthaitha atumia mwĩkagie ritho ũguo mũtigatho kwaria muone mũthiũrũrũko ũcio nĩgetha wĩtia mbeca ũkamenya mũndũ ena kĩ ena mbeca. Tondũ mũtumia ena mbeca ona harĩa arĩthire nduka-inĩ ona cĩnji nĩ gwĩtĩrwo aretirwo. Nĩ harĩa ũmwĩra atĩ njũkĩra na kĩ kana njũkĩra na iria ona aneana ngiri-rĩ ũkũre we wagĩtiga cĩnji okay ĩndĩ wana ndarĩ na thĩna tondũ ti ngiri ĩmwe yuma mũhuko. That is man. Ũcio nĩwe mũndũrũme. Ũcio nĩwe mũndũrũme ũmũmenye na ũmenye na mbeca. Na ndarĩ bargain mũndũrũme na mbeca. Thiĩ kana nĩ ũrathiĩ kũgũrĩrwo nguo nĩ mũndũrũme kana nĩ mũthuri waku kana nĩ your son. Na nĩ nda experience Kajabi ũrĩa mwanake. Ndarĩ bargain. Tondũ mbeca ciĩkĩ. Mũthuri ndatindagĩrĩra tũrĩa tũtindaga tũkiuga inyenya. Tondũ atumia nĩ agũcaya. Mũndũrũme na mbeca ndarĩ bargain. Nĩno nguo werirĩria nĩohe. Kwendaga mbeca cigana. Ona no arute makĩria. Rĩu-rĩ mũndũrũme ndĩmwĩrire nĩ wa kĩ mwathi maigana. Ũcio nĩ ũthiũ ũmwe ũrĩa ithuĩ tuonaga na ũrĩa onakorwo nĩ ngari ndĩhurũkaga, ngari ndĩrahurũka ona kĩrĩ kũndũ ĩrathiĩ. No yume haha ĩthiĩ haha shopping center gaka na tondũ nĩkwendaga kũrutwo nayo nena mbeca-rĩ agathiĩ ho akagaithania kana kũiga atĩrĩrĩ kamũrenge matunda mega atĩa ndinangĩria rĩmwe akarĩra o hau ngari-inĩ tondũ mbeca ciĩkĩ na mbeca nĩ inyuĩ ũrugarĩ. Mbeca ti cia gwĩka atĩ cia kũrũragia mũndũ ũtaragia agatuĩka nĩ aragia rĩu na onakorwo kĩrĩa sauti ndĩroima-rĩ ũkona ũrĩa aragia-rĩ ĩtangĩtumũka ũndũ. Mũtirĩ muona mũndũ ũtaragia nena mbeca arathiĩ ũguo nginya ũkaigua nĩ egũtumũka. Koguo mbeca nĩ njega. That is one side of a man. The other side nĩ atari. Kinyanyau ĩ kũu. Nĩ kũmenya kũndũ gũkũ nĩ kũrũrĩte. Mũtumia ndarĩ mbeca. Ĩno ĩkũrĩ atumia amwe mathiaga gũkomba na arĩa mamũnengere oimagare. Tondũ gũtiraikarĩka. Gũtingĩikarĩka. Na akona amenyetwo nĩ andũ othe na ti kũmenya nĩ Mungu wake wa mũmena. No ndarĩ kĩndũ kĩega onaga. Naikara harĩa gũtirĩ mũndũ ũngĩona TV. Tondũ ndamenya ũrĩa areciria. Ona andũ makomaga tene mũno kinya ciana. Na ciana nĩ njũĩ kaũndũ kau nĩ mũrakamenya. Andũ magakoma tene tondũ mũrurumo ũrĩa wĩ harĩa metha-inĩ nĩ mũnene. Ngai ateithie arũme
maũndũ maingĩ mũno. Rĩngĩ uma na wĩra waku nĩ wakua na nĩ wathira, wĩra ũcio nĩ wathira. Uma na ng'ombe ũkamaga, ũgĩũka ũgakora ng'ombe ciaku nĩ ciakatĩa, nĩ ciakua. Uma na maũndũ marĩa ũgwĩciragia kana biacara ĩrĩa ũkwendaga, kana kũrĩma kũrĩa ũkwendaga, irio nĩ ciaga mũgũnda. Ũndũ ũcio nĩ wakua. Ũrĩa ũngĩ gĩkuũ nĩ kĩa mũndũ. Bitterness ĩyo rĩ, ĩrĩa tugire atĩrĩrĩ, maĩ nĩ marũrũ. Bitter. Na bitterness ĩyo nĩyo ĩgũgũkora ũtũũre wĩciragia. Ta rĩu niĩ tondũ mũthuri wakwa nĩ ahurũkire rĩ, ndirĩ na ũndũ ũngĩ ndĩreciria. Narĩ korwo haha, ndingĩikarania harĩa. Narĩ korwo harĩa. Narĩ korwo harĩa. Narĩ korwo harĩa. Ũgatũũra na kĩũndũ. And remember, wĩrire atĩa? Give your brain a break. Death. Cia maũndũ macio mothe. Igatũũra mũndũ arakarĩte, ebita, na ndaramenya ũrĩa gwĩka. Ũrĩa ũngĩ nĩ lack of good relationships with your family. Family mũtarĩ hamwe. Mũtarĩ hamwe na mũtanyitanĩte. Ĩyo nayo nĩ bitterness ĩngĩ. Tondũ ũiguaga nĩ ngũinũka. Na mũndũ ũyũ tũtiraranĩria. Ciana tũtirona na rũeni. Mũciĩ ũcio ũkahana kĩgĩgĩ. Ona kwĩna irio, ona kwĩna kĩĩ. Mũciĩ ũtaiguanĩtwo ũkoragwo wĩ mũũru atĩ andũ matirĩ na thayũ. Rĩu relationship ĩyo rĩ, ĩgatũma kũgĩe na bitterness. Atĩ mũndũ ena kĩndũ kĩramũrĩa, araigua nĩ kĩrũrũ na ndaramenya ũrĩa gwĩka. Ũrĩa ũngĩ nĩ ũhoro wa ciana, igatuĩka no kinya igũrũ, igatuĩka ciana nĩ iremeire aciari mũno. Na ũhoro ũcio wakuo nĩ aciari mũno, nĩ tondũ marona ta hopeless. Aciari makoragwo me hopeless, tondũ rĩu mona mwana nĩ arema na nĩ eka maũndũ marĩa matagĩrĩire na nĩ akorwo nĩ ũnyui wa indo iria cikũnyanyua ciothe iria cikoragwo cigĩthondekwo rĩ. Rĩu mũciari agakorwo very bitter na atarĩ na hope ya mwana ũcio. Rĩu ĩyo nayo nĩ bitterness mũndũ, andũ family tũkoragwo nacio na ndoiga ti ciana iria cigũkũ. No ũyũ rĩ, Musa nĩ aũmenyete. Tondũ Musa rĩrĩa maĩ marũrire rĩ, etire Ngai. Neta Ngai, nake Ngai akĩ-answer, akĩtũma maĩ magĩrĩre. No ũcio wa bitterness na wa maũndũ macio mothe rĩ, nĩgetha twenjoe mũtũrĩre ũyũ witũ wa gũthiĩ matu-inĩ rĩ, no nginya twĩte Ngai. Ithuĩ ta Christians, no nginya tũmenye tũrahonio nĩ kĩĩ, tũkũhonio nĩ kĩĩ, na tũrorete kũ, na hinya witũ ũroima kũ. Na nĩguo tũngĩũrĩra rĩrĩa situation yoka ta ĩyo, tũngĩũrĩra kũ. Na ũrĩa tugire harĩa rĩ, give your brain a break. Brain citũ ciokĩra rũcinĩ tene, tuokĩra tũhingũragĩra rĩndiũ. Kana arĩa makĩhingũragĩra TV. Angĩona nĩ thinacara, ona ndanyuĩte cai, akamba akahingũrĩra rĩndiũ. Ũkaigua maũndũ marĩa meku, gũtirĩ ũndũ ũrakũhe thayũ ona ũmwe. Waikara warora TV, gũtirĩ ũndũ ũrakũhe thayũ. Wathikĩrĩria neighbors, gũtirĩ mũndũ ũrakũhe thayũ. You are very bitter. Tũgakĩũria atĩrĩrĩ, bitterness ĩno ĩkanimwo nĩ kĩĩ? Na nĩho Mwathani aranjaragĩria akanjĩra atĩrĩrĩ, our bitterness, maũndũ mothe no nginya ithuĩ twĩcirie na twĩcirie
hau mutumia ni arenda muciĩ waku nĩ ũrenda kũrorwo kamũtare no kabrain kau kamũtwe no karĩa gatirĩ kĩndũ kongereirwo. Just give your brain a break. Na njĩra ĩrĩkũ? Na njĩra ya gũthiĩ ũkĩrekagia maũndũ mamwe marĩa megũtũma ũgĩe na thayũ. Ũndũ ũmwe nĩ ũrĩkũ? Nĩ maũndũ macio makũritũhĩire mũno rĩ, wĩke ta Musa. Give it to God. Mũinaga tena gĩthũngũ. Cast your burden unto Jesus, for He cares for you. Cast your burdens unto Jesus, for He cares for you. Unengere Mwathani, nake Mwathani agagũtigĩra bathi. Agakwĩra atĩrĩrĩ, tondũ na waneana ũgũkanithia woe wone ta Mwathani atanaigua rĩ. Can you change yourself? Change your brain. Tondũ igutire wĩra ciahana ta nĩ mwana kĩndũ kĩnogu. Nĩ cianoga na nĩkĩo ũrona andũ mena breakdown. Andũ makagĩa na stress magatuĩka nĩ magĩthĩire kĩ? Ĩgagwo atĩa? Maũndũ macio mothe magoka matiroka nĩ ũndũ wa ũndũ ũngĩ tondũ nĩ kũiyũrire. Rĩu ĩkai kaũndũ kamwe ta kaũndũ kamwe kega rĩ nĩ karĩa Mũgĩkũyũ atahotaga. Mũgĩkũyũ atahotaga. Can you change? Mũiguĩre ũcio ũiguaga, mwĩkĩre ũcio wĩkaga, ũchange na gĩkeno. Na gĩkeno nĩ rĩrĩ, thiĩ kwĩ ithe wa Mũthũmbĩ. Wathiĩ kuo mũikare nake thĩ mwarie maũndũ ma kũmũkenia. No ti athiĩ gũkwĩra ũhoro wa bagi ciake cithire nakũ kana nawe mũrehere ngũkũ ciaku na ng'ombe ciaku. Hapana. Ona wathiĩ kuo mwĩre atĩrĩ nĩtume, na nĩnjũĩ we no wĩke ũguo nĩtume. Mũthiĩ handũ kamũkawa-inĩ tondũ mwĩna mbeca ona mũrakua mũgacitiga hau. Mbeca igatigwo mabengi. Ta rĩu he mũthuri wa gwitũ he mũthuri ũrakuire twĩ neighbors kũrĩa Kahawa West. Na mũthuri ũcio niĩ tũkĩingĩra Kahawa West twengerire nake tondũ twarĩ atatũ tu marĩ thĩinĩ wa Kahawa West. Nĩwe watwendagĩria indo. No ndakuire mũthuri ũcio tondũ akua ndangĩthika mũkawa-inĩ kũnyua gacai. No areheirwo gacai hau na gacoda na mũgate nĩgetha arute wĩra. No rĩu ndarĩ ho. Rĩu mbeca iria ciĩ bengi nĩ nyingĩ. Ciana mwĩharĩriei kũrĩa mbeca cia andũ aya. Maremwo nĩ gũcihũthĩra, ciana mũcihũthĩre. Niĩ nĩndĩ mũgũkĩte mũkono. Andũ aya megũgĩkwo atĩa? Matangĩkiumagara. Matingĩthiĩ mũndũ. Tondũ rĩu nĩ ũndũ wa indo ciao macinyitĩte atĩa? Na niĩ ndiũĩ kaũndũ kau ka Mũgĩkũyũ gakanĩinwo nĩ kĩ? Ndĩreciria Gen Z nĩmekũnina. Tondũ Mũgĩkũyũ na gatara thĩna. Na tondũ ũtongete ndũĩ nĩ Ngai ũgũtonge. Koguo na thĩna ũrĩa ũrarĩrĩra rĩ, no Ngai ũngĩgũthĩnia. Koguo rĩ, mwĩyende. No kumagara, woimagara weciria maũndũ mangĩ. Nake mũtumia, tokinya rĩrĩ rĩtũrwo nĩ mũthuri tondũ waikara hau, ndiũĩ kana he mũthuri rĩkũragia, ũmũthĩ nĩ kwenda gũthiĩ nja. Mũthuri ũcio no tũmũhe kĩheo. Tondũ ugaga akoragwo agĩkwĩra he handũ ndĩrathiĩ, wathiĩ ndathiĩ Mombasa na ũkamũgĩa no tũthiĩ nawe. Tondũ ndegũkwĩrĩte mũthiĩ no we ndũreka atĩa? No tũthiĩ nawe. Koguo rĩ, twambe tweherie mathĩna marĩa twĩnamo, tũmanengere Mwathani tondũ ndũmahota. Ta rĩu ndanjĩra ũhoro wa mũrimũ nĩ ũkĩũhota, ona korwo wĩ ndagĩtarĩ ndingĩkuaga. Ndũũhota mũrimũ ũcio. Rĩu ihinda rĩaku nĩ rĩrĩa ũhetwo nĩ Ngai ũrĩkenere. So
kiundio kiu gĩothe twaria na maũndũ twaria rĩ, give them a break. Horeria meciria macio, no mahorerie na njĩra njega, na kũrĩa ũrathiĩ ũkorwo nĩ kũndũ kwega, no nĩ ũreka nĩ ũndũ mwega, ti ũndũ ũrarakaria Ngai. Ĩtho ndakahota kũmwĩra mũthiĩ, ningĩ mũthiĩ, aca ti ũguo. Nĩ mũthiĩ maũndũ marĩa maragociria Ngai, na mũgagĩikara thĩ ũguo, mũrĩ arũme mũkarĩanĩra kanyama, akorwo mwathiĩ handũ mũgaiga tũkwenda gacamũrwo ũmũthĩ, maũndũ macio magatuĩka nĩ wacenjia mwĩcirĩrie wa mũthenya ũcio. Ona tiga kũu gũkĩhĩa gwaku tiga, reke moragie kahinda ndiathiĩ kũ na gũkũ nĩkuo bũrũri-rĩ, ciugo cikanirio ciana maikanĩirie ciugo rĩu mũtumia tondũ akiraga harĩa agĩcoka kũrora mũthuri gũtirĩ mũthuri wĩumĩre ehera hau nake mũtumia akũrũmĩrĩre o kũrĩa nake agathiĩ nĩathiĩ agacaria mũratawe mũũke tũrĩe mũcene ithuĩ tũtimakaga mũno tũtirwaraga tũtikoragwo na taimu ya kũrwara high blood pressure cio yũkaga ĩgacoka ĩkehera tondũ nĩ tũcenenekaga mũno. No ũngĩkora mũtumia ũtarĩ mũcene mweterere thibitarĩ tondũ mũcene nĩ mũtũragia andũ. No ona niĩ no niĩ kwaĩ nĩ kwenda kũhũrwo na tiga nĩ kũra ndĩrorire mũkako mũgatheka atĩ kwenda kũhũrwo ndũnahũrwo niĩ ndĩrakĩhũrirwo ithuĩ notũka wega kĩmũcene kĩu kĩega kĩmũcene kĩragocithia Ngai tondũ nĩ tũreciweka atĩa ũreruta no na mũndũ ũrĩa mũriganĩtie itũũra ndaragia ndeto ciake aya maũndũ no mega mweterere thibitarĩ na nĩ tũkũmũinĩra kwega tondũ ahingĩire maũndũ atĩa no ũcio ti mũtugo wa mũtumia nĩ kũruta nĩguo mũiguaga twaragia ciugo nyingĩ athuri makirĩte ha tũgaciruta ũgacererwo koguo na kũgĩaga ũndũ ũngĩ-rĩ ningĩ itũ nengere Ngai witũ maũndũ maya mothe atũkuĩre na nĩ maingĩ mũno na tũngĩhota kũmandĩka kana kũmatara nĩ maingĩ mũno twanengere Mwathani-rĩ tũtige gũcoka ningĩ gũcoka nĩakuire mothe ũmũnete mũgwanja na rĩu nĩakua mothe ũgathiĩ kũũria Ngai kana nĩakua mothe nĩgetha ningĩ ũcokie wambĩrĩrie gũcokia rĩmwe kwa rĩmwe ũcio nĩguo thĩna witũ. May God bless us. May God give us wisdom. May God give our men money. Nĩgetha matũheage Oh
Tũkũrũgama na igũrũ tũheo rwĩmbo rwa namba igana rĩa mĩrongo kenda na ĩmwe mũhonokia amũgwacũ. Tũrũgame. Thank you. Tũthiĩte tũkuhĩrĩirie gũkinya gatũrũ kohoro nĩ tũkũgamba Ngai nĩ tondũ wa hau tũkinyĩte
tuna maundu meri kana magetu tukienda kwanirira mari ma tu nigetha tuinuke namo tondu nikihota gwikagwo ni undu wa andu aria makoretwo matujoinite kana mokite kanitha uyu witu na matiri mamukirwo matuike ashirika itu na mundu ungienda gucokio giathi witikire muone muhunjia na ni ekumutara na mutongorie uhoro-ini ucio wa kwamukirwo kanitha-ini o undu umwe na gucokio giathi kia mwathani. March birthday babies kana aria maciaritwo mweri-ini wa March mutikire kuririkana ngatho citu cia mweri 30 nikio kiumia kia mwisho mweri-ini uyu woka mwihaririirie nigetha tukagenda rita ria gucokia ngatho. Cell 2 kana Macedonians ni magakorwo na ngwataniro yao thĩinĩ wa kiumia thutha wa service ya Gĩkũyũ kwa Mr and Mrs Njeru ni mũkĩrĩ anyiti ũgeni ũhoro-inĩ ũcio. Na wandũ wa mbere nĩo Cell 1 ni magakorwo kwa Mr Kibuga Philip nĩkuo magacemania Sunday ya mweri 30 gwĩtĩkĩre ũhoro ũcio andũ a Cell 1. Kwa ya itunira twitira call service ya Easter igakorwo kwa mweri 13 mweri uyu turorete thinacara na ndagika 45 cia hwaĩ-inĩ 6:45 p.m. That will be on 13th of next month. Mũthiĩ na mbere mũkĩbangaga na ũkĩbũkaga hwaĩ-inĩ ũcio Ngai agũtungatĩra guo. Archdeacon witũ nĩ agacemania na athuri othe mweri 6 mweri wa 4 thutha wa gĩthomo gĩa Gĩthũngũ. Ũhoro ũcio athuri mwĩtĩkĩre tũhunjanĩrie. Cell 3 Philadelphia, Archdeacon nĩ ekwenda gũka kũrathima mĩciĩ yanyu na mĩgũnda yanyu. Ndĩciĩra ndĩna haha ndĩna taipĩka wega, koguo andũ a Cell 3 kana Philadelphia mũkuĩ atĩ Archdeacon nĩ egũka na gũtanatuka nĩ ngwĩra njiarĩrĩ wanyu nĩ mũthenya ũrĩkũ aroka, na mũtikaigua mwĩna thĩna ona twaga mũgũkora. Nĩ tũkaruta igongona rĩrĩa tũgakorwo tũharĩrĩirie kũruta ona twarĩ gwĩtĩra hau gate-inĩ gakorwo rĩrĩa mũkĩrĩku na rĩrĩtĩkĩrĩku. Nĩ ũndũ ũcio andũ a Philadelphia Cell 3 mũkuĩ ũhoro ũcio nĩgetha ũtuĩke wa kwagĩrĩra. O mũthenya tiguo mũnini mũno kumia Friday ĩno ĩroka ya mweri 19 nĩ tũrĩkoragwo na mahoya ma njuma kumia thaa 11 tukahoya nginya harĩa mwathani egũtũteithia na tũtirĩtukagĩrĩrwo, na nĩ mahoya ti ngwatanĩro na ti service, mahoya ma thaumu kana ma kwĩnyerekia. Mwĩtĩkĩre tondũ ihinda rĩa kwĩnyerekia nĩrĩo rĩa thaumu. Mwohoka ũke mũthenya wa every Friday tũtwarithie ũguo nginya tũgakinya mũthenya wa Jumaa theru nĩguo tũgatiriha ũhoro ũcio wa mahoya macio. Nĩ ũndũ ũcio karibuni sana, nĩ tũrĩkoragwo twĩ gũkũ thaa 11 cia hwaĩ-inĩ Friday o Friday nĩgetha ũhoro ũcio ũtuĩke wa kwagĩrĩra. Ndeto icio ikĩrĩ njega na nĩ citũ ciothe. Mwarimũ nĩ ũgũtigwo chama? Mwarimũ nĩ acũngire nĩatigwo. Kĩheo kĩa ikuhani iria ciekĩrwo gĩkabũ-inĩ nĩ ngiri 78,250. Twathi system-inĩ tondũ tũtirĩ nayo thaa ici nĩ tũgwĩka reconciliation nĩ tondũ iria ciekĩrwo thutha-inĩ, na tũngĩhota nĩ tũgũkũhe feedback earliest as possible. Thank you. Tũtikĩmahũrĩre rĩu. Rĩu nĩgetha tũhote kũheo kĩrathimo, nĩ tũkwenda kuga nĩ wega nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka gũthoma hamwe na ithuĩ ikuhani, gwĩtĩkĩra gũtwara ngeithi cia Archdeacon na cia kanitha wao St. Lemuru mũndũ kũrĩa andũ ake na kũrĩa ũgathoma kana kũrĩa ũthomaga, gwĩtĩkĩra gũtwara ngeithi citũ nĩ tondũ nĩ gũtuĩkĩte kĩrathimo kũrĩ ithuĩ mũno makĩria.
tũkiuga nĩ tondũ wa ũtugi ũcio na ũtano ũcio mwatũtuga naguo ithuĩ tũtirĩ na ciugo njiganu no tugire Ngai ũrĩa wonaga ũhitho-inĩ na wendo wa kwĩheana na wendo wa kũruta tondũ gĩthomo gĩa Gĩthũngũ kwĩraga andũ kana hunjia ndaiga atĩrĩrĩ ndĩra andũ a Gĩthũngũ Mwathani atũhe grace ya gũtuĩka generous. Bwana asifiwe. To experience generous giving. Praise the name of the Lord. Ithuĩ no igũrũ tũngĩmũhoya atĩ mũtikanage na mũtikanage mĩhuko yanyu ĩtũũre ĩihũrĩrĩire ũtukũ na mũthenya na maũndũ marĩa mũrĩgwatagĩrĩra mothe matuĩke ma gũtherema na ma kũgacĩra. Ngai ũrĩa ũrĩraga indo cia ndungata iria ingĩ ona cianyu ituĩke cia kũrĩĩrwo na kũgitĩrwo kuma maũndũ matigaine marĩa macithũkangagia o ũndũ ũmwe na mĩrimũ na maciira ciothe Mwathani akũmũkũũmĩre amũhe kĩrathimo gĩake kĩrĩa gĩtũrĩ maũndũ gĩkĩra. Ngai amwende na amũike wega na ithuĩ ithuothe Ngai atũhe kiumia kĩega gĩũkĩte tũgĩthiĩ na mbere kwĩhoka Mwathani na tũgĩthiĩ na mbere kũmũtungatĩra na tũgĩthiĩ na mbere kwĩheana thĩinĩ wa wĩra wa Mwathani. Ngai atũrathime na atwĩke wega. Rũgamai tũrĩokera mũtungatĩra. Mũtungatĩri areho enyihĩtie mũno Richard Venerable Keno wa Kĩrabi na itwatĩra ngũria nĩ tũenyihĩtie mũno handũ-inĩ hake wĩtĩkĩre tũkiuke tũheane kĩrathimo. Thank you. Ndarũrũ rwa kuma